honored to introduce to you Jorua Birakothi. Jorua. On this day of October 9, wapi kelele ya Jorua? Wapi kelele? Piga biripi wewe! Jorua, amusha kichwa. Amuka! Jorua toro. Jorua. Ni kwamba gokeria nyona kana mwajuwe. Jorua kira. Jorua ne twambirie. Katuone marauga ati. Maraiganda, ndane maramemenya. Ai, na maramenya. Unamenyete? Matire mara. Eyo no gaguo moi. Neguo. Guo cia namenyeka ici ni cia menyeka guo ngina ndingihitha. Na guo kugeretie kwihitha. Penguin kuja usivagereza ima nini. Mai penguin guthuka. Eno stage no tari kurumuona niu na ndini ndoda ko hana ka penguin. Sini kweli. Ama bebe shark dudu. Ninyo na stage hana kugamba bebe shark dudu. Kayana ka bebe shark. Hana ka penguin he undu to penguin to thia go. Kumaga thigitha last week. Wereke ngwire ndacokire guthie kuria mitambo-ini. Andu ni mamenyire. Othe kuria kwa mundu uyu tugaga ri. Ni mamenyire no. Iri. Maugaga atiriri. Nani ameletwa huku na mbote? Nani ameletwa huku na mbote? Tumekuja, tumefika. Arigirwo atiriri. No. Tangeire ngumo no tukumwe. O mwene horo. Yini. Rikiriki. We basta. Ado maihorete kou. Rikiriki. Netono ni mwato bire he ne nyingi muno cia gutubuka. Mugituma ngina njuge ci uria. Tagotea. Gatonye. Ati anjitie mu mathai. Anyagira we boka. Nunu we nwe wegekaga mundu akari ndeto. Atora ndure wa ndeya. Ndoni yo gwituma Pastor Ben ende utuga. Ni uwi gucimba ndeto nawe. Sweetie. Ngwitaga thembe tateitha wa me. Tarigwa. Murathani ya kinyari. Ngwitaga wa me. Anyway, good morning. Good morning. Yini nyambire gucererwo hanini. Pole. And you're looking very nice. I'm looking very nice. Kwanza with the cap, with the army cap. With the army cap, reke ndimerute riu. Asa, jikale nayo. Eni. Na bado nimeona ndena mafuta wa hoji. Noni wa hakuo giko. Nikigubire. Kirari. Ndakigera haria garasi ni ukunjukiritie tene muno. Ndagera haria garasi yeka nyamu ngwenda kurorerwo. Riu niguo niguona ni gegukorwo kohorwo na geka atia. Kohwo. Riu ri kohwo ri karega. Riu ndona no gacokerirwo process. Riu ndoka na ngari yaku bai tondu we Zanzibar arabetiga gwaku de kayu asa tini atigeire kande we tuthondekagira itago gicuru makanika riu ri ndamwira tarehe riu nie uri ngora riu ucoke na yaku bai riu ndoka na yaku bai angacokeri ngatho ndi mundurume kamiri we gutwara ngari manyuo tondu not all men are driving out. Very true. Repeat that again. Athuri othe ona muhiki ni wenda ukori muthuri waku ni gutwara ngari manyuo okoro ndoi muhana-ine nake ti muthuri kamiri. No atware. Real men drive 3 pedals. Waithaka. Ai ona kirori. Ai gathemba na ndemoneta kana itawanu agatwarithia. Ni atwarithire kana itawanu. Ona rori ya gia mugwanja. Ni gitungati. Ni atwarithire muno matangitwara ngari manyuo. Ona bebe muthuri hau urathikiriria. Wiigue we urie no ndware ngari manyuo. Wewe auto iwe ka atia. Imagine uhetwo ni murata ngari yaku. Na ni manyuo. Na ni manyuo. Na nigako haka giko. Kahaka giko haha. Gakware. No ni aragicokereria muthenya umuthi. Ndukanaire kindu nikio kianginyia. Imagine. Yes, no nduika ndiracenjia ndeto ria ati njecagia ndeto ndino ndonia makiuga nake araruga raini ndeto ati njecagia tarini. But the same case niguo ndakora guku ningi nawe uracenjia mitu. All of a sudden ni ndatiga riu ni ndaiga muko dispensa turagwetaga kai mahetia niga makai. Arabu ni andu aria riri ndukitwirage yo githie kana okiuma no anyita ngwire thani ndirakura wega. Kameme is a supermarket. Guku ni supermarket ni aregeta gokayo ka muingi uri ho wikarite ni ukuigwa kwina mutu wa lea wina rucini kwina Uwezo Millers kwina Soko kwina Raha. Ni uria mwawikira ngoga nyingi ndona mundu ucio ni makigireire biu bacini makigireire ona thimu ira maigirire ginya phone call ugatwira go gicenjira ini tutigatigona thutha mutigakwa njorie ri akabira ba radio to muhuthu ni murito tondu no uheo brand ambassador wa mutu fulani wewe muthoni wakinya guku
ningi ukore ni ungi eso tioragio I am a brand ambassador wa Shell na ndirenya hururu kuhingura tota ruga meme ni kameme ona ni kuthi kuhingura Rubis tondu ni wira uri kuria turade nawe haria haria uratwarite ai gatheba twauma guku twatindani na muthoni uguo ndamwona uri andu arithetio kameme ona muthoni ni muthoni riu guku ni kameme ona atumia twaugaga ri nyambitie kuhurirwo aya ngethi huthe ningi ati ona akigua ndurathi kumanogia atumia ria mara aya ni mungenagia muno riria mujitite guku amere wa weru icio tiwe uhurire no kaida icio matuonie no tuona aya twacokire tukiingira hau mutai uyu ni akiwe guikara na jesi madam ndagiukire aiga endagia kirabu muthonia mwira wira ni wira ni tuthie kirabu kiu twatiganiirie wira uria tugutumitwo gatagati tuguthiite kuhingura moro ri tukiingira kirabu ngageta gwanga tamu angaku jesi tu amigurukia i ha ito irio na kuonanio na itonga ndo no gagitonga ngageithio na mbi asante sana muso West Bay arafu ndi muge West Bay mall no kiona kirumba witu andu haria gaciena tungiona kirumba wanyu ni we mutumia wa githekirie piu tondu ni nyendete handu uraguthwo wega ukimwira nwakiona ati handu urarigwo wega ndakiona mutumia ungi hau akimwira muso niwe tongo wi muthakati agikuhagi ukimwira nwageithia kirumba giaku orio kirumba giaku orio rio kinyete gukona mwana wigano gwe kinya ndathekire kirumba giaku nduthie ndathekire ni ni ngena muno ha ukithie ni murio wako ni tondu ndakuri kirumba giaku agicoka kije ni nyumwa tinda mukiruta wana ucio wothe ngena muno riria njukite guku vikingi madipostaga aya sitia kirenga ngirwo kurenga vikingi madipostete why should I post look at the content gugika niki na kuria no gutamba iratamba uri mwanyongerera wiki ingi ya kwa weka content we gucoka hakuhi uhurwo ni mathahinga ngai ni arapostete ira aya ati ni ndambia kwendia affordable na no ina iria tuguthakaga nacio iria tugukwira aciari muru cihandu gacu ati cihandu gacumbiriri ni ndakiona ndikicihure ni uria cigikite atia mone cigacumbiriri ni ambia giko giu aigira kona-ini ndaigire ambia gwika ati ko giu ni ngira kona-ini ni no riu ngakimera atiriri ndamerie ningi heo ng'imari no njage asa ni kihetwo no Onde kiheo ring idaria gikinya. How have you been? Very good. Weekend yegitu irare njega. Tugithia aria West Bay nawe. Oh yeah. Kiuga ni turenda kugege commercial break tugoka tugatheka. Tugakena. Megwetereire njorua iku ingi. Na ndeona ngina mekugaga ati kuje kutubo. Ni uri kuge muguke megwetereire. Who else if not Bote? Mugoke turunge nde tuigire ithatu. Ndaigua ni urathi ngemi. Ene ndirathie ngemi. Eyo menye no wanjiriire. Ciako. Cia ndoha. Ndoha tutiranirira ni ndoha. Ni ndoha. Ni woni uria ndireka ngirwo kihinda giki kingi. Kaka ukangua. Ni ngathika, ni ngakua gibeti. Ke ngatinda ngimurora mwina wa ithaka uguo. Na kunduma. Eno ni Samido iraingira. Uyu ni munathie na Samido na Dibu. Ya. Ni mukangua. Tugagukua. Tukuigua uria maraiga ni ariri. Ni ariri muno. Ke muhuko ni ariri. Maraigwa na bado inake Samido athiete na mundu wa gita na wa piano. Araire na bandi. Andu tumegukiri handu nyumba na nikuo kwina mafani ingi. Kugo nakiri methe kiharo kinene. Ndoha tutingicuhia tindaciria icuhagi. Gutingikirwo nja ni undu wa njohi. Ko ne thiini ni ndari Saudi ni metekagirio nja ni ndari Dubai ndi ndakora kundu njohi igoro uguo kundu guku Kenya ni tukenagirira muturire muno by the way na ngiri yaku urakena uguo na no unyuire hakuja balcony ni ona ngari ni parking no kuria gina kirabu ndungigwa inegene kuhana guku kwa redio andu banyua makirite kirabu giki sound waterproof sound sorry mukamakeni guti hindi ungikena njohi igoro ni ndakinyuire kahaina kenika mwana ciringi ngiri igiri ati ni ona ndoni ati njohi nyendete ku ni ukumitiga ngai ngiri igiri ngai njohi igoro biu ku ona gutikiria revi ngai ngiri igiri we andukire munyaka utakiingirire kuria kiria ku kundu ukoraga iritu makumite Russia magothekie ingitheka ni nyamba kurora kina hari andi otherwise ndire na kauru no gucererwo ndagicererwo hanini
Karibu sana ni ukirungita maundu kana kuhorerete atia maundu mahorerete kuma nyume guku ndakwira no gukorwo ngorotwo ngikihurwo na ngia gwitu magakena ndori kuyu murakenire muno ati ni ndaugire ma awerie ngina muheshimiwa asa dia mwirire ni ati ari ha kameme riu ni agurukite areganithia bara irakwo tuku ni nyonire mbica ngai ni uronire mbica andu agikuyu mainukire rucini na hwaini makarigwa ti maragita marehwo ati turamomorerwo thoko riu makirite uguo na marona andu aya matiramariria rucini bara ngai cirakirwo tu kwigandithia ngina ndi kwigandithia riku riu ni show off ati ngai ndaganirwo uguo muthoni nguthaga rwaigwa ni ang'ana Kau nego kuonia wira. Nindi horaga mundu akaga utuku. Andu na maramakite ni ariu. Unaona kirabu kiho gitagwo boardroom. Kirabu gitagwo boardroom gakorwo gikuyu ndiuka ni ukoi. Areri-ini. Gitagwo boardroom. Ndakona. Kirabu gatari. Gatieta muini gatieta kina gaturaga ihurite. Riu ri. Kana charina. He turabu twiho. Gatigeta muini. Nitajogona. Nitajogona. Jogona ndungigwa muini. Gatigeta muini gatigeta kina gakoka ihurite. Hingo ciothe. Ndakwira weekend themwe gate ni hinge. Mwethe gwa kuiga ngari. Boardroom ru kara acio maramaki. Arebi nio makire tondu no igwa mundu ekuingirite gutari rami. Aca aingirie gutari rami agakora kwira minja. Aca riu ne kwigani. Ni show off. Unde gikoretwo na wiki njega muno. Ni na gutumwo riu gwira akire mahitia mare mundu ekaga riu maguku. Kwambia gutumwo kwi muthoni. Aya, oratumwo tia? Namba ya muthoni. Kamuria biu no kumwei. Yuna ndatigire kuhenania. Ndingikuheo. Yo nene ne onani ri. Yamio ni twamenyana. Ena bota bati kuhoya. Domira ya dama. Ngai. Ndone tugite na mena birthday. Damara ri na birthday. Turamu celebrate muno. Ono wituragikira ngui iria cia tene. Bica iria huritwo tene. Ngiraga ni ngiraga muthenya uguo ngeyuria ati riu rata ici ndamareka ati. Riu tauga ici ati areka. Nuna agitebira ngina ni amuthikiriire radio-ini. Ni augire munasikia sichokozani ni wacionire. Nawe tukuhinga kanua ihinda riguka. We. Ni aroka na mururu. Ni uruni. Ati munaona si mimi nachokozanga ni wao wananichokoza. Cizaindo mwana kwa maratinda kameme cio ni mahuranagira thimu ona arakiuririe amenyire ati mwana ndari njui aroririe we mwere ndatiga Wanjirũ akenyera ndatiga Wanjirũ agitengera rucini focus review na lose weight aiga none nguo ona ngiukira tauma kuo tuko wapi jogging Why? Acoke tha ici ndiramenya tha ici nginyagia hau ajogire ni aguthite mikorogo yume na hau wa muthoni rumerage othe mukatizi ngiye ndari agogwa bakuria salad Wanjirũ na ari na portion atengeraga agoka akagutha mikorogo wena aca ndanginyiha tha inyanya ahiuhi irio cia hwai acoke anyue muratina no ni nekendete gwikunda biu Wanjirũ ni mukundi ndigukuhenia ona ithuĩ tũtirĩ twahĩtania tũgacokanwo atĩ na cira atĩ gũthi kwao nĩ njohi na ũkĩtwarĩrĩrie ha acaki Magazira we ndauga sorry mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe nĩ gacohi na we ndũĩ ũrĩa gacokagĩrĩria no nĩ ndendekire atĩ nĩ ndamũiya mũndũ atĩ tondũ nĩ twahũrwo mbica nawe koguo no gacohi turĩtwo na aturagwo gĩa biũ nĩwe Wanjirũ aturagwo ugage nĩ ithako arathaka hau aya ako aturĩtwo gĩa biũ reke ngũire aya ngina tũtarakĩrĩ ndũgũ atĩ nĩ ndĩmũcambĩtie aya na no ati ndeto ndaigire ya maheni nĩ waigire rwĩmbo rũrĩa rwĩnyitĩte mahĩndĩ utie kũndũ rũrathi nginya rwacia Wanjirũ kinyĩte kũ kuma tũtigane rwĩha gathemba ũndũragire to ndaigire tũcirore ciothe katũroranie wiki iyo kũrarutĩtwo nyĩmbo cigana cingũra gathe ngĩakenirie tũkũrwo gathe ngĩaki ona nĩ tũramera mama subscribe na merorere gathe ngĩarakenia andũ aini tondũ wonaga rĩ aini hĩndĩ ĩrĩa maruta nyĩmbo rĩu me nyũmba magĩkorwo makĩrora makarora ng'ania rũtikanginyĩre thĩna korwo wĩgũkinyĩrwo Sarwa guthũka atĩa rũrũ rwanyu nĩ rũraguthũka rũrũ nĩ rwa Wanjirũ rwĩkĩ rwĩ 468 rwanyu rwĩ na mĩeri ĩrĩ nĩ rũrorwo nyamũ nĩ rũrorwo rũra nĩ gũcindana twĩ famĩlĩ ciaini
Na torore content ya DJ. Ni rugutuoya. Ni rugutuoya tondu riu Rwiki 251 na thikũ 8 ri. Witũ rĩ mĩeri 2 4 ita kĩndũ. Rwa namba batari catiritũ. Rũrũngĩ. Rũ nĩ rũgũtuoya. Rũngĩ. Nĩ rũngĩ rwake rũraumĩte rwa Jose. He. atorore Kĩrimo. Ona rwa Jose rwĩ 235. Na thikũ cigana? Ona ruo nĩ rũgũtuoya na thikũ 10. Nĩ tuthiĩte. Nĩ rũgũtuoya. Rũkũmuoya. Wanja ndutĩte. Kaituete. Ruto no arora Ta mwena ruo. Twarora cia family cia ini. Na ndona ruo. Kwa family itu. Ararora. Akatorore rwa DJ. Na rwa DJ. Rwa DJ ni ruko. Wacamanite nake ũtukũ. The content ya live. Nĩ ingĩraga live by the way. 7 days ago methate 3K. Mathiĩte. Sisi tugakue ngoro atiriri nĩ ingĩraga live by the way nĩ wega tugasapotaga tau nĩ ithuĩ tũsapotaga ngina family yaku nĩ wega ngina tugasapotaga family ya station nayo yarehwo haha andũ makathiĩ magasubscribe na andũ mũsponyo marĩa karareha mothi rĩu nĩ gaikĩreo nginya gaikio nja nyamũ nĩ yumio na gũkũ rĩu nja ndarĩ sponyo ũyũ no ndĩmũtuĩre no ndĩmũrutĩre wĩira ingĩrĩ ndatũngana nake tondũ nĩ nyuaga mũno kĩrĩa irabu ciho inyuagwo nĩ athuri eho tunyuaga na mathai mũno mathai nĩ matakwo irabu niĩ nyendete kĩrabu gĩtarĩ andũ aingĩ rĩu nĩndwaragwo mathai irabu icio atĩ mamixaga rĩ alive nĩ maingĩraga live ũtukũ na Stacy ko ũkorwo ũkirĩte hau mabiũ twĩroreire ũtekwaria akĩrugĩra dadi ngai ĩno nĩ hĩndĩ rĩu ndecirire toyo DJ ũguo tondũ wona ũndũ arerwo kona yoko okira na ndetoka ithi wau ateragwo atĩa kona twarithia mix na wĩho nĩ tondũ gũkũ redio-inĩ gũcuka naguo nĩ mũngĩenda gũcuka mũndũ mwamba kũhoria gĩkĩ gĩa kwĩka koroko hau no wĩyũmie by the way ona Diburu abĩtio by the way nilisikia ni DJ Mnoma pia ngai ũcio ni DJ mũru biũ ndani ni Mnoma piũ kwa sawa piũ we ngina ndagĩthire kũrora athia irabu irĩkũ ngĩona ngina Quiver yeni ũndũ ũrahũra Quiver atigana na cia Stacy tondũ nawe ũkenagĩrĩra arĩa angĩ makĩũrwo mũno ndingĩenda nginya menye ina ũngĩposti woini no tũkamũmenya na nyonake tũkerwo nĩ Pastor Ben ikiumaga ino gĩnjikie mũtho andũ arĩa moĩ ndeto ciaku biũ ona nĩ akwĩra nyambie mũthoni akiraga ki anaugire nĩwe wĩ password mũndũ ũrĩa ũkiragi mũthoni no Pastor Ben gwĩcia bũrũri ũyũ mwana ũthiũrũrũka mwana ũthiũrũrũka nake ũyũ nake nĩ mũrata wĩhokire mũrata wĩhokire nake tondũ nĩ thiaga ũguo no atuũke na nĩ kanyamũ nawe wĩtwake mũndũ ndagũikara na tũndũ twa mũrata rĩu ona he mũrata wĩho mũkĩnyua nake rĩ ona biũ nĩ ambia kũrĩa ũkamenya ũyũ reke nyinũkie mũndũ ũyũ no agwĩte kĩũndũ tau nĩ best yakwa wĩtagwo Mose ũcio arĩyo nginya inyuĩ muma nake no akũgwetere kĩũndũ kĩũru mũno na nanjĩte ndirutĩte mbũri cia thuri na ndarutĩte we ngira nĩ ngwĩrutanĩria rĩu ndute tondũ ona wanjirũ tondũ niĩ nĩ aranjinũra nyũmba ndũrutĩte kana ndainũka kũu heagwo andũ mabangagwo me baika gathemba we gathemba nĩ ũrutĩte nĩ ngwĩrutanĩria tũhanaine no nĩ ũĩ gũtwara manyuo mũndũ ũrutĩte ũĩ gũtwara ngari manyuo no tarutĩte mbũri nĩguo nĩ ndutĩte mbũri aya ndingĩmakio nĩ mũndũ njere ndũĩ manyuo manyuo njũĩ manyuo nginya ĩrĩa ya kĩmbũ tiga ya maguta ya kĩmbũ ĩrĩa kĩmbũ gĩcomokaga atĩroria gathemba atĩa kana nĩ arutĩte mbũri nĩ ndutĩte twarĩkana nĩ ndutĩte mũndũ ũĩ gũtwara ngari manyuo nĩ ndutĩte mbũri no tarutĩte ũcio nĩ maiganaine nĩ ndutĩte mũhayo ũrĩa mũkoragwo naguo rĩ icio tũmariga tũwapatie Bishop Ben Mũratina atoboke nĩ atigire nĩ atigire maũndũ mau nĩ ahonokire
no riu thiri ciaku ari onacio riu mundu itangienda ithako riake Bishop Ben kana Man Saimo kana we ona Man Saimo ni akui muno na muhae takimenya maundu ma kiundu online ona ndireciria Dithemba ni tugukanange no gwikie kiugo guruke no ni takiwe maundu maku maingi njui mariku maria manini umenya no utuuke bota no arie ucia mundu ha utari maundu no ni ndingikuga gathemba akiwe thimu iria ciothe uhuragirwo ni ngimagaja wera tata ngumu no no atumire ngina heo bia muthenya ucio asante sana ni gitonga kejeria na ni ndiheanaga Ngai Gathemba nwe ni arakaritie ndu ni ngitire sweetheart haya Gathemba uratwikire ati umenyerete gwita muthoni sweetheart ngina guku ngiaria wagire Karaiko sweetheart karaiko teira ko asa no etaru twathina na katotidana Karaiko na ti no andu matianyitire waigaga niguo sweetheart wera muthoni andu tondu ni ndakoritwo ndaria magiciria ni mendirera tondu kiundu ni kienete muno ni akwenda tige exactly na Stacy ngo muthoni ukumenyaga ni ningukaga ngina nduna haririri ngina mai Stacy mafugeni tutakutamburaga njorua yo mundu ndio yake no yasiritie ni njorua tatakurakariri urichukulia personal asa muneneke ngurehere mai ni ukwenda kindu kingi tondu ni akuongerera kiundu kingi ni ukwenda kindu kingi ngurehere just wara sawa right away na sabi cia gari yaku vai none kangenia gakari ka tondu ndigioka tukariba nyone twega reke ngure nona kangithira betri no kutira mundu atindike gatire maundu gatinyuaga gatikoragwo geji ko mutwe kuguo na no gakone kaihuru no nginya wongeretwo no igwa nduramenya kaigana tondu gatirakia tawa na ndatwirire ukumathie na riu atonio giukire ri muragia kana ri na Wanjiru twiraga na maundu mau no turabanga ni turathie tubangite weini riria we iguru wambatite ri ungihana ta wa TV ya nini ni ucokaga thi Wanjiru na ngaba witikira kuya mwana thaa ici ukigekora kuria yumiririe ini yake haha rasi yakurire haha uyicokio noti we wabikwirwo no tugwite na mbau no tugwite na mbau utakiriga ndu makiriga ni irwo niwe we Thaici ni gwibanga gutheri thaici ni gwibanga gutheri ndawa sahi ni kujipanga no he moyo no mamwita na giba ucio ari riu no igua mundu athia mbatite thiini wa wira wa wini ri uthia wa mbatite ungihitio tithie ta haha ri niguo no acoka thutha eni no ta wira wa gutangatha ungithie wagwo riu no wacoka thi tondu na wathikiriria makwenagia ati gutingiikarika atariho wauma exactly gukoka mundu na turiganirwo ngenda kwaria nguroraga mundu hari. Anyway, how have you been? We are very good. Tatarirwo twire ni iriku ciratigia macinani no gikorwo ni kuragekirwo baraki gikoro gututiza ni sawa icio ni tutirenda guciaria muno tondu marauga ni utumirwo ngai werwo ni utumirwo ati ni kumugana ukumuganaga na ni manindaria gwitu cia gwitu njaragia muno tondu riri nikuo turaga na nikuo twendagia ngina migunda riu ni tukenaga hindi ya twakirwo the funniest thing ni ona ngina waicungwa ndie ndamuona na maitho maheni inu ni tondu ndithia ngina micemanio ya siasa ndie ndamuona no TV ni no igwe mundu araiga ni watu muno ni kuria gwitu tukenirio ni kuo ni uria gwikitwo atia na no guo kurathie kugite value muthoni ku hindi ndia yari thutha haya we ndu maroka ndia maraconoka thiko ici ati ni kambe ya gwitu ko ngina hoteli cia 24 haya 24 hours ni bucerite go Texas butchery haya kambe ya gwitu ndiraria horo wa gikuyu kuria ndei ya thiini maundu ni 24 feturu ni 24 haya that's nice riu no igwe ni tukenaga itura ritu rigikura no nginya mukene na gwitu ni turakena muno Nyandarua nikio ndimiganaga muno andu meciragia ni gavana undumire kana no kana ni kwanyu gutigatiga gutuika kwanyu kana ni methuma na ronire methu ni aregire kwenja biu ni eguthie njete ndaka mundu akenagio na aganaga kwao utakire na kungi aigire ati akenja mamigarura atithirare ati riu twahura kura icio ingi cia 2027 but then nimeona ukiadvertise watu wachukue kura ndarigwa ni kuri watu maroka nete ora ni nguyuritia ciuria kiu nyambia ndamakai asa ndeuria ati ni we influencer umakaga onete yangire mairo wira ngaita kuretanitwo na ndinamenya tuhitukiirwo riu ndamenya ucio ni wira uheanitwo ni IBC na ninyonete andu aingi aigana no uguo magika post nduriria nyonire muthoni ndarigwo ni bururi endete muno oi kana thikari arenda muno tucenji kana ni atiai
Kana muigie kindu. Riki tajira. Ni ABC. O imewalipa. No ningi ni ngendete bururi witu. Muhurire thimu ikamwira kana ni kumuriha. As influencers tunafaa kutumika mpaka na serikali ku promote project. No nginya kura cioyo to number 1. Number 1 reke nie ni nyendete bururi muno witu. Gacoka ngenda githogoro muno na ngenda Nyandarua muno hasa haito muja. Koguo angikorwo ni ngwira andu moe kura ndu ndiramera moe ate mathure thirikari kana mathure IBC ni mathure kuria marenda akorwo marenda one term nio moe akorwo matirenda metho nio moe ni kura yao nio ona niho ndionire mu postite na ndiona Eric Omondi yakiuga ni page ici nene ihutĩtie milioni ile ona Samido agĩkĩrĩte igua milioni yo ni milioni akoo milioni igĩrĩ onake ĩgĩ no ga page ici magana mana tukora ona Karaikũ aragĩkĩrĩte ucio no wekire tondũ wekira mwĩrĩire kana wekire na thimũ yake ũtukũ etoro ucio uga mere ona ukekira nayo ũtukũ pa baba ekira nego no riu andu mene makiwe kura ona tutahetwo wira makiwe ona tutahetwo kwira andu moe kura nigetha undu ucio urauga ri ukarauga ni ugacenjia ng'ania ri ugamucenjia no nginya ucenjie na kura wow andu moe kura yo ntu agikurutithia wira ni tuwe murihe sawa ni twaguteithia lunch is on you oh anytime you know I'm not a mean guy mean guy asa didn't mean irio ni uguraga na kundu kwa goro no riu we uguragira mundu kundu atagecokia gli Paxmana kwanza no yo Paxmana ikoragwo by reservation only tajira riu agutwara kugu geke atia ani atunege tugacoka na thutha kamuikuruko-ire gaka geto irio heto banda tukoha ando tutwaraga steru that's the damuri aterere toma West Bay Mall tuthi turia kana banga handu agucoka acha ndonire aterere turia West Bay Mall ngurie gathemba ri anjuri tuthi tukarie kana guikia mbia icio gwire jikia tondu riu ri ni arenda njoke na guku Kiambu Road ninge handu ndiringe gaka karendi hiru nyumire ha ABC nyinuke no guthi kuria Texas we ni na ndire haga hau no ti ndamagwete ni meri ingi tatu itera ude biru Waikari wa Nyahururu na matura maria marigicĩirie Total Energies ĩrĩ haha na to ũguo tu Riverside Mall ĩrĩ haha nĩ tondũ waku we ũka wamũkĩra motungata matiganĩte na oho we ũrĩ na ibatara ya kwambĩrĩria biashara ta salon kinyothi boutique coffee shops bakery mũkawa na biashara ingĩ nyingĩ nabathi ĩrĩ kuo nene thĩinĩ wa Riverside Mall oho tũrĩ na nabathi cingĩiganĩra bengi thibitarĩ nduka cia insurance cyber na studio mall ĩno ĩrĩ na lift garden handũ ũngĩhurũka na parking nene na ngitĩre o wega hathogora ũkawĩyarie kũhoro makĩria aranĩria na Sheila kũgerera thimũ namba 0705-635-113 Riverside Mall convenience class and community. Lea Premium nĩ mũtu ũrakũhe mũcamo ũtangĩtigithia mũcamo ũgũtiga famĩlĩ yaku ĩkenete ona nginyagia we wendete kũruga. Lea Premium nĩ mũtu ũthĩĩtwo na ũbacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakena na ngima ĩna cama mandathi na cabaci njororo. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩruga irio ũngĩkenera na mũtu wa Lea Premium ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayukam. Right, thank you so much. Tũgĩtithia mũndũ gwĩtwo Bote Chogu. Yes. Atĩ ũraira no atĩ Kengei aiga ndona Pastor Ben yako very observative aigaga penguin observative nĩrĩo nĩrĩingĩra observative ya observation tu atĩ ũrĩa gĩthũngũ ageragia gũkĩaria kũrĩa kwa ngai ageragia gũkĩaria you know na pastor to gĩthũngũ nĩ menjekanaga tondũ kiugo no nginya gwete kimwe you know when I was going through the Bible rĩu nĩ ndona nĩ observative mũno nĩ iga Wangũi nĩ agĩrĩte mũno Wangũi werwo waga na uga eritho-inĩ aiga eritho-inĩ rĩa Kengei wa Kabagara tiria bishop tiria bishop atĩ waga rĩu wĩkĩrĩa wĩ wa kĩero gĩtune andũ acio a kĩero gĩtune nĩ moĩ nĩ arĩkũ nĩ andũ a mikosi ahikia mikosi atumia mikosi eo matuĩkaga watũnganwo nake wethi na nĩ wa ũrĩa rĩu tuĩke mũndũ wake kahana gapenguin na ndona nĩma Wangũi nĩ ndĩramũroria kũrĩa mwena wa TikTok ndĩronire nĩ mũndũ ũheaga andũ ndeto cia ũgĩkũyũ mũno ona tondũ arauga nĩ ndĩramuonia kũrĩa TikTok cia ũgĩkũyũ
Egũgĩtwĩra rĩu ningĩ andũ gũcio mona haha aimagara ũcio rĩ Kĩũgĩkũyũ biũ akaria ndeto niĩ itoĩ haya no aheane kĩrĩro ũyũ haya story for another day nĩtũkũrora tũingĩra TikTok rĩu ona nĩndakĩmaka ndakenda kũingĩra wĩtaga atĩa no ndũgagĩthiĩ gũgĩtwĩra Wangui wa Ndirangu ukamĩrore hau webe nĩiria right nĩiria njega Pastor Ben akĩaria nĩ ndamenyekaga ta uhe thuti ya gweta ndamenya nĩ mũndũ mũratageti na we nĩ ta wanyite tondũ mwĩnjuko milioni na I&M Bank deposit ciringi 2,000 akaunti-inĩ yaku wĩgwatĩre point na wĩingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra o kiumia ahotani 10 nĩ marainũkia 50,000 Kenya. Thank you so much Wangui wa Ndirangu nĩ ũgũcokerire ona cianda wega thaa 8 rĩu ciandĩte wega thaa 7 na ndagĩka 13. A very good afternoon, the 9th of October 2025. Twĩna njorua ya gũtũhe ũhoro wothe ũrĩa wĩkuo rĩu nĩ tũrugire ti kothi rĩu nĩ mũndũ agokaga gũtũhera kothi gũkũ nĩ tũkũria njorua ĩno kothi yake nĩ ĩrĩkũ no mbere ĩyo tũgagĩcokeria ngatho ũratũthikĩrĩria wewe kũrĩa live on Facebook arĩa metagwo silent listeners diaspora fans 20014 kũrĩa online nĩ ndĩrona Auntie Jemima. Karibu sana Auntie Jemima, unajua amekuwa akizurura ile county kwa county Maitomo Kafete na anafanya kazi mzuri Ayemeta Boyne. Anajituma sana. Anajituma? Ni tumaga Sigumatha nĩ metumaga mũno tauna he madamu wĩtagwo Mandarina nĩ ũmũĩ. Mandarina nĩ Sigumatha onake. Onjĩra onake nĩ gũtwara manyuo. Ona wa Joy. Ona wa Joy no wa Joy ti Sigumatha. No nĩetumaga mũno ũguo waiga atĩ kothi tũmere rĩ ndĩrera andũ ethĩ metume mũno thaa ici ti ta tene ona Facebook nĩ irarĩha ethĩ inalipa siku hizi oya ngina mbica ciene tondũ ona ndĩrakenire kanyoni kanjĩrĩte nĩ ũroya mũno aca tũkenaga mũno magĩka atĩrĩrĩ bata ikio tũ story atĩrĩrĩ rakitikio tũtindaga tũkĩmũposta na ndirakwĩrire ndigũposta nĩgũkwenda na maũndũ ta mau uderie mũndũ niĩ ona ndikararagia mũndũ gwĩka atĩ content arafu ĩrarĩha original content tau video ta ĩno nyonaga ĩno ya kameme yarĩka mathia makarenganga tũ video tũu mageka na mũndũ nĩekwa nĩyo nĩ kwa nayo tondũ nĩ kati nĩ amĩkĩra gwake mĩrutire rĩngĩ YouTube na andũ ndimenya kũrĩa madownloadagĩra arafu kuna vyenye wanaifanya ũngĩcenjia the frame size kuo nĩ mekuona tarĩ original content yaku nĩ tũramaheko nĩ moigĩte nĩkĩo mararekondi gũkũ akĩrĩkĩo akũrũria rĩu matikĩrĩ gũkũ to kũrenganga atĩ bote augire na magataima harĩa wariri ũru makarenganga so content is matigagwo hau magĩkomenti ona stage akirithĩtio ũguo rĩngĩ ndĩrona nĩ ambatĩtie mũpostire mamenye no Ngari TV na rĩa ngĩ no kuoya maroya na we hau no mwari ũyũ wathikĩ na makane nayo by the way ng'ima mita Roma Muthoni ndũrĩ maheni Ngai Muthoni nĩ ũrĩ maheni aca ndĩkĩrĩhaga ũguo ningĩ ũragĩtua no ndũraga matano mũrute kũ ndũngĩaria nĩgetha ndũkarĩhe thirĩ tondũ nderwo atĩrĩrĩ nĩ Elijah wa Jane andũ mena message nene mũno Elijah wa Jane nĩ wa mũcambirie nĩ wacambirie Elijah witũ ona Wanjirũ ndakĩona kĩndũmĩra Waithaka handũ arainaga nĩ gwaku DJ ũratheka ũguo aca nĩ harĩaria nĩ gwaku kwĩna handũ haringwo rũtabũra ĩno onake ndaigua gĩtheka nĩ ũronire Waithaka he andũ Waithaka arabatĩti mũbuto biũ akabatio ũtorĩa-inĩ tene mekĩraga no aheze ũrĩa mekĩraga tene we ngina Wanjirũ andũmĩra tuonie indo ciake ndiũĩ I don't know which na kwa Facebook nĩ rarĩha oyagai video icio nyingĩ kaka nĩkĩo ngina Waithaka arakiuga we nyamũ nĩ rarĩha ĩrathire njoe kĩmũbuto igũrũ kũu nĩ ndĩronire no gũkorwo gũtarĩ gwake tondũ ĩno ĩrarĩ ndu ĩrarĩha kando hena box ya makeup na ndagĩka makeup mararĩ shuti ya nyamũ ici ciariarĩte coka mũtarona nginya nĩ mũrona Kamau atori hau thutha ĩno ti jacuzzi nĩndĩronete tarĩ jacuzzi ĩyo nĩ jacuzzi by the way tabunyone hũthagĩra wifi ĩrĩkũ tondũ harĩa hena wifi ndĩrona na kũrĩa ngĩigua ũkiuga atia nĩ horirie wifi
ndona hena nginya ihua haha atiri kugwa ndothe mageragira maundu maria tutinda tukigerera nyumba hindi ndo ndika wifi gaku korire Adrian kuri mazima wifi Kimwa kai ndiguirio kiuga ni oi ma disable nginya comments are disabled awa ithaka ni comments are disabled kurari kuhiu asa ti gwake a disable one gwake a disable comments are disabled ruwa ithaka ni ndamakaga asa ti disabled gwake ciiko ni uri okofetie ndage disable kiria hothagira ndage disable na ndagiruta ucio ndage disable ino ithaka ndage disable na ndagiruta ithaka una nyonaga andu manikagwo ringi urahurirwo mbica wi kundu toro wi njaga ri hati undu ngimumakia ucio asa ucio ndage angiwa kireo yakwa mariga atia kai wena ati marauga ekuria comment ni cia video kau na tajira wajiru ni mundu muremi agasivite gaki ngugukora we agasivite gaki na akandumira comment ugethi gina ni wajiru ndaconokaga mwakiruba ona he mundu utuko vio twitoro he muthuri marerorera uretwo mu Beyonce ni muonete ate mu Beyonce he muthuri uragurukia tumia ningi wale bado uramuona mu Beyonce ni wa TikTok ni TikTok dire wa eja wa nyonagira thimu ine na ni ari 6 pack piu riu rucini ukira aragi kuyukiria gia tene ati ni ndara huka wega oyo wa ate ni wa UK nigo ndiraigwe ni wanja wa bururi ni ndehora totwangi ati nderihura totwangi deni ngamanungi wega ngama mu Beyonce riu no igwe nigo atumia marako makirorera vio tu na wajiru na niyo ine ndenda akajia ine ona jama era ri bare atumia aninde muninaga nawe na muso akanyonia mundu wina 6 pack no muthuri waku na ha areta mu Beyonce muthuri waku no ngikamumakia na andu munie andu maiganaine no ti mwira ine 6 pack na ndaranyonia na uru no riu ni kunjira atia abati ya ndu tutari turanyita riu aragutumira ka video gaka arenda gukuonia atia ona kunyoni ti kuo thina igaka kabaithaka niki areka na kothi muini niki araka na kothi muini ona ni araga post na no ni araka post ni thirarira mukenia kana ni kuina kana ni ki ni tondu ati kindu ndona ni omona na Stacy kai nginya Stacy hapana ndirorire aciari na wira ithaka riu ni muthuri wa mundu munene Neto tukia anyihie ona te kumakaga kikumakira tondu tajaija nyingi mucoke muthina ke handu he na andu anene ni dajo murute hadi ngi mutware kiria Paxmano na mundu ucio ni aronete video iyo nowe wetete uguo mukinyukitio wina Gauss aku ariangi mokete na lecturer tuna wa maitha waku ikumati tuna wa maitha waku ikimati adura WhatsApp mugoka na nake kana ikwekerete video ya nati ana tigwekera mundu acokeke video teo na ina kawaga na hindi yo acio mukite nao tau by the ngurie mungithi handu ri tondu ni njui andu aria arataku ri meet my husband a lawyer meet my husband judge engineer engineer Kamau meet my husband engineer Kamau gakiri meet my person a singer mugithi singer a songer no is artist is a songer is an artist arabu abakia riri ukoraga ariko ya togu ri matiwe megithi no ageko ya togu maikara thi yao agaragia kinya komu explain a train artist sabodo ga artist ageciria ni architecture akambia kwirwo atiriri you have not seen him, you don't know him, he is famous ukona muthoni ngirathimo, he is famous, look at his Facebook ugakora bica ria kirite niyo ugakora rwimbo ruria kirite ni ruriku mega video kau don't see him right tigai kumuthia he seems even came outside the country, he is a train artist top, he's top ate maigira makora ka video kare magakora kau keho magakirora na mabatheretie mubuto gatare kega makarona na okay no problem sio kazuri na ke ore orerwa kirete ki ti undu ngimumakia jaga ida kaje John Mwangi
Thayo. And she's Gladys Muthoni. Ana menya andu cio ndumenye ni magutumagira kindu. Andu ngina matiwitwo Gladys. Atiriri. Ndero atene Elija itutikagura cambania. Ati ni urendekana Kayole. One kwa baba wa boy. Urihe sai wanyuire. Wakiwa na Thiongo na mukajifanya hau ndingikararia no ngorwo na thiri tondu hau twabutwo Kayole ri ni twariaga muno andu aya mari kahiga-ini andu aria me kahiga-ini riu twariaga muno haitha wa mbui ndekana muno ati utige gutua ndurarikana ni uri wa cai no hakorwo uriganiire tondu hau niho twariaga twi kahiga-ini arabu ni twakombithagio ngina riria ukona gibarua etagwo baba wa mbui haria Kayole one ugaikie kindu kono wanaikara kahiga-ini ni njikarite kahiga-ini kuu Kayole aya ndabutwo ni ndambire kuyumia mwaka mugima aya niona ngenagira mami itu ni warihire kiria fika fuya mwico kunjokia mucii ni watwirire riria twakureire no anyita ni ndambire guikara kahiga-ini kuu guti mundu aga kahiga-ini kuu Kayole kahiga proper ni twariaga hau ha muthuri ucio witagwo Ithambui muno tondu tukariha wona haria ti handu ngihikwo tukariha wona koguo muthuri ucio Ngai amurathime muno na aria mataranduraga ni mundu ma ona ngigucambia no ndikire thire ni Elija kunjambia Elija je ni uroiga ni kunjambia riu ni handu tondu ni twaugire ni agwire giti na ni akigwire ucio ni uhoro wikaine akire kuhurira anjiraga riu arenda kugeria giakwa mucii ndikia Nairobi ni kiarituhie baba ni ndaigua uria mwanjambia no kia Nairobi ni kiarituhire no ndenda kugerikia mucii kwira andu wi wa Waithaka sawa ni Elija wa Waithaka Waithaka wa Jane uri uraria Nairobi ira Waithaka wanyu ndagakuhe kura yake akiri ya Nairobi kura ni thigire kumenya gwika kura we ni ona cukuru ndi ndarugama prefect tondu riu ndatwitwo prefect rita rimwe na ni mwarimu wenda ndigakinyire ucio wokite namba imwe riu ndiagitwirwo prefect riu ndokire namba igire gukiurio no urona no gucinda na mundu uyu ngi namba imwe rita riri ringi ngiuga neni gituo prefect ndatinda maitho ino prefect wa primary uri ari hinya we watweka MC utindaga riu ni macira magicagi na kurokerwo MC fatie ino gutie tikiko gikirito na andu mona atari kihuthu ukira kia MCA KMCA ni gikoragwo ki connected na ground muno so ni umenagwo muno na gucambio na kuigirwo maundu mangi kaba kia MCA gai baba nyu MCA no menye watwika MCA ngino gakua ugutura we wita MCA na nduheagwo kura na ni watumanirwo harambi roja uragirwo tuko anga mutumia ni ahinguka athie mwema mutware kwa ngothie gekana ni na ndungitikira kwa na ndugwika atia niwe MCA na niwe na nimaguthurire acoka makimuruma tandeia ya gwitu ni ngite kiu ndingikienda ngina MCA wa gwitu akihithaga biu na tikumucambia etagwo Munga na tikumucambia biu ngina agacenjani gakari kuhitera thiara ka mundu witagwo Mia agathi na KH na tikwenda tondu riri mwamurugamia ri ni thina no nginya riumba kindu gwirira tungerie nake ehithite gacira gaka mbi na hau thutha ngimuria wagera gaka munene ngina he gacira aturire ka hakuhi nake tugeta Munga road tondu gatigira ngari nyingi ni yake no ni gwithama kugera kambi na ni ndi mu understandaga ti kwenda arenda tondu riu gukinya kambi uguo tu andu othe mwana areko oyo riu ukumeka atia na no ngina mucara wao ni wanyihire aya ni wanyihire no makioyaga ko riu gite kiu aigua kiu ti kihuthu uteti nduri itheru urie kiria niki turerwo ati tupewe shiko niki urerwo justice for shiko kari kiwikite shiko urakirwo ati shiko he video donate kite gucie no irakire content niki ni riku andu marandika shiko marigo cia shiko ni ndiramionete no ni nkidigete icio diga toru ni content ru andu acio mareciria ni manari itheru arari nario andu amere ni itheru teni anyendaga aya ni musupue thina tukario cia mundu wina mutumia maundu ma andu mau njuragitu inawe tutaririe-ine ndu wa Chiro ati Shiko is in depression justice for Shiko aitanyonia video nake ni arahitirie njuge tondu riu andu maratua nima ati na depression na no igua ti kindu kiho
Ini. No ne kana ne ukimuheta kana okaruga. No korono idura gitindika. Iyo ne tajethera Stacy. Era nginya gutindike ona Asa ni video donete kitera igatiriri. Yani aramikaga content ati ni atunyirwo mundu no Wanjiru. So nake riu arambiria kumera ati na depression. Gucira ri aku capture attention. So no igwa ndu mareciria ni bio. Ini ni ndimui. Oh ni umui. Haya umumenyerie ko. Wanjiku wakirupa tondu ramenya ni skuru ko urutakwa ndama. Siku. Jiko 6. Riu no igwa riu arekite kiri. Agaka gutindo ngigetekia korone gaka. Ni riu nona riu andu maraona tarima. Ni 6 gaka. Ni. No ni mu. Ni abatie rendu ndirari itheru. No ni ndukire wagika ati. Tikwenda mwai. We muthuri. We njorua itu ya kothi no tukire hau turaiga ukari gakima. Yes. Kamutu akabagara. Na ngikorwo nduraitirwo mutu uyu kana ndukaine ni urenda gwitirwo mutu wa kabagara urana beno 0723 730 539 0723 730 539 o hamwe na Raha Premium ngano tulionayo na Joy Max Maize Meal mwivoko. Twina ningi animal feeds cia ngoko cia ngorowe cia ng'ombe. Ungikorwo wina kiuria o giothe ungienda kuria kigie nginya mutu maundu matiganite mutu wagura urenda kuga atia hura na beno 0723 730 539 0723 730 539. ndirare habirwe mojokereria na ndiracokeria na njorua itu hau haciko cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega nginya oja wa bururi utugo no tana witu wa kima bururi ukenerera mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerera uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 29 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Kĩrĩko gitũ nĩ atĩ weyandĩkithia kothi o yothe ya driving kũgacĩra nĩ guaranteed amu instructors aitũ nĩ mohĩgĩire harĩ gũthomithia ũtereba. Oho practicals nĩ ng'ũ ũũ atĩ nĩ ũkũnyitũka ngari, theory nĩ unlimited. Petans ũtungata hakuhĩ nawe. Mũikari wa Naikuru rĩu twĩ Sokoni Plaza. Tũtambũrũke honge-inĩ icio ingĩ Naivasha, Gilgil, Eldoret, Narok, Engineer, Olkalau, Nyahururu hakuhĩ na Cleanshelf Supermarket. Ndũkorwo nĩ mweki ũyũ. Thimũ nĩ 0721328383. Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Ta imagine kurehera games, music, apps, ona nginyagia storage spaces utekuhuthira kadi yaku ya bengi. Dandia tunukiwa umuthi wagura thimu ya Neon Smart 2 na thogora wa ciringi 2,999. Link thimu yaku ya smartphone kuri Google Play Store kugerera M-Pesa app na ukorwo ugikenera digital experience. Maisha poa ni digital. Kumenya maigi ikaraha mitambo-ini ya Kameme kayo kwa muigi. Hihi ni uracaria handu hega ha kuigithia mbeca ciaku kana handu ungiaka mucii waku? Vatican Homes ni maragwitira project yao prime muno mwena wa Nakuru, Baruku kuria urenderio broti kuma AK1 nuthu eka, quarter eka o nginya 8th eka. Project ino iri rugura Catholic Diocese of Nakuru, iri kilomita 19 kuma Nakuru CBD, farafaraini ya Nakuru Nairobi Highway hakuhi na Kingdom City. Guku ni kundu kwega, kwina gated community, ugitiri ni mwega, kwina thitima, farafara ni njega, kwina kanitha na kwina mai. Eka urenderio na bei ya gutumura ya 6.5 million, nuthu eka urenderio na 3.4 million, quarter eka urenderio na 1.7 million. No urehe deposit balance uriki na mieri 5. Wihike uhoro makiria hura 0707 156 813. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 32. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya.
maigaga ngothi yaku irugite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ori fresh, ori mutheuku, orurite na ori na mutarariko wa kuguciriria muthenya ori wothe, ori na Sawa Lotion. Mwareki wa wonjoria Ukireherwo ni Safaricom Business. Kabuni ya thitima ya Kenya Power ni itangathite gucoka thi gwa faida ya mwaka uyu na gicunji kia 19 hari igana kinya ciringi bilioni 24. One ona thegia kabuni ino kuongerera wendia wa thitima gukiringithanio na mwaka muhituku. Murugami munene wa kabuni ino Joseph Siror augite gucoka thi guku kumanite na kunyiha kwa garama ya marihi ma thitima na oho ciringi ya bururi gukorwo igwateire hinya wa gwitiria dora. Last year we had a gain, an unrealized forex gain of 7.8 billion shillings. We did not have that this year. This year actually we had a forex loss of about 790 million shillings. And so on a comparative basis then we did not benefit from the forex gain on the finance cost as at last year. And that is the significant impact in terms of the difference in the profit before tax. Itemini ria kugacerithia maria maturigiceirie hamwe na utheru wa riera, bengi ya KCB ni tangathite kuongerera kigina kiria ikoretwo igikombera onjoria thiini wa sekta ino. Murugami munene wa bengi ino Paul Rusho augite ta bengi ni mehotorete gutigirira ni manyita itemi hari kugacerithia utheru wa riera hamwe na ngombo kuri onjoria anini na agatagati-ini amu kwaga riera itheru ni ugwati hari wonjoria o wothe. As I stand here today, 21.3% of our entire loan book is now dedicated to green financing, which translates to over 160 billion from when we started tracking. By the end of this year, we aim to expand our green lending portfolio to 25% of our total lending business. Maunemo malikiarikine kia wonjoria ihinda-ini riri gikwendera wadanduku wonjoria-ini waku citagwo kama wa Mwauram. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri Wareherwo ni Safaricom Business. Ikoretwo iri miaka 16 ya gukuhe technology uge oro ndomwe na gukunyitithania na aria ofataire niguo gukuria biashara yaku kuhitukira mutaratara wa Grow. Safaricom Business ni hotete kuhe a Kenya aria mari biashara-ine urutani oro ndomwe na kumateithia gukinyira thoko iria cingimateithia gutheremia biashara ciao. Safaricom Business, powering progress. Right, thank you so much. Tuthieta wega ati bote na kudanganya arudie ciko, lakini unajua wezi lazimisha mtu ati arudie. Reke tuikiria nini tucokererie Stahili. Yes, Stahili hapo rame download kuma App Store na Play Store ya thimo yaku wikira special code kameme utuona bundles hau. Na kaya ndo ni mari maundu maingi tondu ni ngikoragwo ndi thutha niki ni tegikoragwo riu nyamu ino no na riu ni ndihaitwo riu ndonio ni Stacy uragire ndoko TikTok ndikoragwo TikTok na he mundu postaga matiagaga waga kuhingura ni mahinguraga ni ahingure no nyamu ikoragwo ni ahingure no ndakanaia mundu ndakanaia tondu angikaia kana koni ne thoko nayo akorwo ni rihaga no ndire na mundu ungikono ndakana nyandikire ati ni akono kana ni ahotha kana ni I am not there. It's in Instagram ni koragwo. Yes, I'm there. Uko na follower ngapi? Niko na IG. Najua uko na wengi kutuliko. Nitakuwa na collaborate ili unifikie man. Sisi unataka collaboration? IG uko na wangapi? Haya nimeenda na unajua sikuagi very active, niko na 69k. Hey, umekuja. Uko ngapi sasa hivi? Uko na ngapi? Uko na ngapi? The biggest man on Instagram wa Kikuyu ako 109,000. Wow, nimewashinda nyinyi wote. Mimi niko 323,000. Oh, Instagram. Asha ni 3,000 na 3,235. Ni ingia maka ya ingia kalanga. Mimi ndiye mbaya. Huko. Utakuwa unanipatia ile invite collaboration. Unawajua nini abeti kumu collaborate and she's growing. She's growing. Numa mwana ucio muhahi. Tatiga wone uria nyandikira Ngai na to ni tondu andu no mogene ni njambagia Wanjiru ukastici uthome ukothome uria Wanjiru anyandikira adekatia to ne dona ati uga wanja ni atete kilo 4 thutha uyu na ndaranyua mucambie nguhe ngiri Ngai
Niona ino titheru Ira jana tata kiro. Na kaje ati mucambie nguhe ngiri. Ni atete kiro he kundu arathi kwa kiria kwa guthondekwo ngothi. Na ciate kiro ate icio ngothi na kiro. Aigire ni atete kiro 4. Aya, that's good. Atete mucambie that's nice. She's trying. Na negwe baby face. No ena weteke ti nigo njugite ndeto. Wenda wa baby itikie nuona ni kwandikwo. Na ararega gukinyandikira ici muire tucio ndathikiririo retwo ciko nacio niki. Cia ciko. Handu kundu arauga ni acokire gicagi. No ndathikiriria nyamwe yo ri. Araiga atirire katombe tukunyona haica ito ni wendete kunjota muno kwanza nie. Araiga ati ni acokire gicagi ni agirie kuhirwa mute. Ndimona ni ndire ndahiri ni undu wa guteo ni thaidria ni nene miaka mingi maingi no igwa kenge-ini gane atuheaga indo we ni akwira mwi hamwe tondu ni ukoragwo kuga mwi hamwe na mundu ko niwe wakiuga mwi hamwe no mutire hamwe niwe weciragia yo yacikuri no ngerari content yake tutitwa ko nake na ndimutare ndimwire content ingiri nui ni igwaga in the wrong hands tu ngirora nyamute ugu aritie ni oi arari content ni kuga arauga na fatire andu cori kumera ndeto icio tondu andu maramioire nima kuringana na haria miaria we ni oi ni maheni riu no igwa karia buguo na ta mundu tuciangiona thina na tonjirwo nini mundu riu content yo nagi kani akaroraga muno tondu andu aria turahe content me kumio ya ima na we ni ugire taru maraiga ate niguo ini asa na tiguo tutitwa ko ndugu nake no maraiga ate muhiki wa Mikosi ni Wanjiru riu no igwa nugu aramwita tutitwa ko ndugu nake no kai hau rere koza ndaigu mauga Wanjiru niguo ndakiona tutire hamwe athake ni ekurumwo cio wita Wanjiru muhiki wa Mikosi Wanjiru tu wa Mikosi ndajira na no igwa ni wamenya ni content na we andu maratu ni serious tawe ndakiona ngina wa mithikiriri wagia ihoru ngina waje ndakakwira ndike kuhe ni muthoni ndagakoria tere ndakura muthoni ndike kuhe ona ndirakoria ni mutwarite Airbnb ona ngukuria go kana aramenyeire hau hindi no ari Germany ya maheni acoko ni ithako ire andu rirari itheru ati bandu matige gugituika serious okay now we know ona ndi gwitikitie kana ko ntu akiri ndugu akinjire nwi ndiwe ringi kahi ni akwendaga ndari akwira ni andu mahitagia kahangi akinjire kahangi akwira ni akwendaga no ko content ire andu ni itheru matigamitike serious ukenete ta hau ngiandiha ona ninge kwenda guthondeka cai wa mande ti uraikara hangi na ukahoria maiki ukaje ni muri mwathi BNB ni wikiti atibo twaikuona no gikira ha ukatari ndeto ngeni no gukirite unju na no menya kuna andu metikite nginya maraiga atiriri ati bote anadanganyana yini runo we nere andu ni itheru tondu andu matuite ni Wanjiru haya araiga ati mimi aachana na mtu tu aachana na mtu wangu tu Wanjiru haya na ni ekurumwo Wanjiru Wanjiru ri hana tawe ti wa guthi kuyu ni atutumia aria mathia kuyuriria Wanjiru ndakiona ngichatwo ni mundu ahare cio no utungagwo cio no utungagwo ti ati one mundu ati akihara ati ajurie we ni ugutungwo we ni ugutungana ona ndangejuria oyaga oyo namba ori mwira ni ari hura ai hurirwo ni muru akarumwo ai ni ari tungana na machi yake utaje tabe uhuririo gwe na kana baka utungane nake na ti murumane tutwarane wena urumo kirite orero bote deny riu kiria ingika ri cia TikTok ndithiragia icio reke cithirio ni acio cia Facebook ni cio ndithiragia na cia kameme basi ni githaiga icio reke tucie githaiga ucio no ithiragia icio githaiga no ni egocitona icio ni egotwiriria na ni egocithukia icio no tutwiriirio ni githaiga na tuci ni muthiora ni mwangi muthiora ni njira ngugeithia muno ndona ati apostite kuria gwitu ndeia ati niko kuigeire kiria ati muthuri ukunyitite kana aya shindwe ndina menya ni ndeia mwena uriku ati no ni akinyitirwo ni muingi yo na gathemba arathekerera ati uraga na ndei ure gukurire koko kunginigire igwa na inyu no kiria mureka shindwe kana kanini niguo ndaigua ahoro ginya kwa postitwo ndio la makosa pole no gidio ni MC Kajim
twahinga ibara na guku gwitu tuthiaga kuhanga ni tuthikanagiriria MC Kajim ni araruta wira mwega muno nena handu hena studio handu handu aranjirite na niguthi kuona anga ni ari andwara ndi ndathie ni araruta wira mwega muno wa ni recording ya content na bado anga ngina gututhondekera marate card na andu indo icio muno ni anjirite no ndiatigiriire arikiriirie akinjira ni turithie gwa aga ni tukuruguria thank you MC Kajim kana kaona ukaroga omena kana kanini na kanini mena diburu kira gitiki ndirathaka ni video iraumira already bot ya kanale tukarutirwo video nyingi cia wendo wanyu Jesu Ngai Mwana hitia mwili. Ogo itatara we mwana uriko. MC Kajim nifuata akiria kapo yao. Ya unajua hiyo kapo ndio zinapelekana hivi na ya buru. Inaitwa the Jimmys and the Boos. The Boos and the Jims. Zinakuanga hapa riu andu na the kabukabu. Unanigete riu ndionia ngina kule Facebook ni lero unakuanga gani? Unakuanga gani? Ya nani ya kabu kidogo hii sasa ndizo ziko hapa. Kuna yule no si kabu. Jeso miri Jeso. Kabiwa Jeso. Kirite muno kapo iyo nikoretwo yi by then makira muno ona ya bahati no ya bahati ni rarakaria ndu ndikoretwo ikiendwo muno aya kuma rwimbote ruria na kiria mwanake urahurukire ni araugite ati ni mari meke collabo na kiarerwo ni andu uratwira twike ati athaici ndirona andu othe riu mara cio marari meke naramera sorry muno ni uria natwarithwo riu iria ci iguru ri kwanja gikuyu-ini ni no ya Kajimu na Buru itwaranitio guo ci hakwa haha na ni hey gita Terence ndio na Terence ni wa gikuyu-ini riu agakorwo uptown ni ona maragika content na dada Sara hindingi ni haya duamonire Terence ni haya ara uplift pio haya marari na dada Sara na wakairwo the makire na andu othe wow that's nice ni no ngewita wa kirega Terence riu ni aranyitirira talent muno ona ni aranyitirira muno ndakonina na commander commander umufute ate tumufutete ni aracokire ona ndiritwo jethe muiritu mweru wa wira ndetha muiritu wa wira thina ni gwetha ndungietha we nderiwo jethe tondu agira hanini ngorio riu tanjira gwika atia no muthe ndathie nake he muiritu huriire uguo koguo turore YouTube turore TikTok ni ngukorwo ngithina muiritu wa wira mugeni ni ndaheirwo chance iyo ya guthura ndahoya tu Ngai atume etikirike ndiwe uria guguikara komanda ndiramuonire kwa dada Sara makiruga mikorogo ni mucoku kwao riu turacagu tureka ati ungi twinongi riu umutungu uguo Ngai ateithie tu anjirwa mwitikire tondu we ni mutungu content ni arehire thina we ni mutungu ni stress icio ndingienda ona kapo ingi ndiuka ni umiu ona ni mena ingi mararuga mari eri Stacy na oyo ningi yakiria iho muiritu iho mukurino etagwo Kari ya muthuri wake agathondeka thimu iyo nayo yuma mwaki iyo ni nyonagio ni Stacy maikarire cioro na ciana bafu we Ngai iyo yuma mwaki so Stacy ni umefuataga na wakavinye na Njugushi wakavinye na Njugushi naipenda sana ngina nimeka podcast ya makorogo I admire them very much no mugitigana riu andu mekaga ati andu na tutirake andu matigane uteithio na Wanjiru riu thina no ko hikiongi iragwo kaba Wanjiru nona tau thaici mwana mwita wa mikosi ongeheri kaba Wanjiru niwe mendaga njikare hau ongirumagwo no mwathani muiritu ucio ndiratwara wa wira etikirike tondu ndenda ucio muno mwandike ora ngira na tuthie tweterere niwe ndirauma hathie ngimuoya muiritu wa wira koguo ni mugucutu tuku tweterere content tuku ndahoya tu etikirike muhoere tu eke atia etikirike wow ucio raga no gwaka ni mwega ni muthaka maitho-ini makwa riu ndehoya etikirike maitho-ini ma we wethete ni njethete nderiwo njethe no nginya korwo ni muthaka ni muthaka we ni uri igego uga thank
thank au no thina oku na agĩkorwo ũkĩmũrutĩte kũrĩa kwarĩa kwa mũndũ gwĩtwo Modern Furniture. Modern Furniture ayo no muthi ndeta ngereha modern ndiĩrĩga ngĩgĩra gapiro ndenda kũgĩra piro na kĩrĩa njerũ nĩ ũndũ wa mũgeni nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kambuni ya launch kĩndũ kũguo nĩ mwambe mũneo ũtondũ nĩ launchĩte piro na duvet gathiĩ ngĩoyaga piro na duvet nĩ kwenda morĩrĩ na nĩ ndĩkũheithia kũu ndĩ kũu waigua ndĩ kũu no kũgerera sawa niambiwa gari yenyu si nini baada hata niliambiwa si nini unajua nilisema ni Demio niliambiwa ni CX3 na watu Mazda CX3 nilikuwa nasema ni Demio sorry isko ihana ile no kasi CX3 ni kanena nene kapurero tiga utanagweta ya cukuru uria wari wa Nairobi onacio nĩ marĩ kapu acio meyũkĩrĩirie thikũ ici we thikũ ici marakoma na iratũ kiumĩte ng'eni rĩu ya ndege nyera onanio nginya mwana ndonire ndege nyakĩnyua iria rĩa mwana ndege nyerĩ icio aranyuire iria agakora no ũrĩa mũndũ nĩeragwo ahe mwana irio we arerwo ahe mwana irio he ũndũ kana gakeregaga nawe ũkarũma aragĩcoka rĩ karia kararĩ hau aranĩtwo rĩ arakanyua ona kwa arakanyua rĩu rĩ aroka arorio nĩ mũtumia atĩrĩrĩ mwana nĩ ũmũheire iria na kĩ mwana nĩ ũmũheire irio na iria ona kĩndũ ndona mũno enda rĩ nĩ iria nĩguo ndege nye nowe warĩ nyua arenda ongererwo iria mũtumia aragĩũka na macini arakĩruta irio harĩa kũrutĩtwo thoni ya gwĩkama ngai ndege arokire rero nĩ arĩenda mũno amĩringa ndege nyaroria te ngina rĩrĩ rĩa mbere rĩkumĩtio hau no rĩo rĩu ndege nye nĩongete hathuri tire iria rĩa tigagwo kanyua content nĩ igĩire no na nĩ njega na nĩ no kũhara nyuire rĩa biũ ũkĩganda content na kuna kapo ĩngĩ ya Wanjirũ ya Wanja na Nyoko uyu mama waki ayo etagwo fire moto fire si fire nĩ kwa sauma maju tareke ngũthekie ndeto hĩndĩ ĩyo Wanja umire maju nĩ mathite na Diburu hĩndĩ no Dubai Diburu no mũndũ mwĩhoreri ũguo mena andũ arĩa matirĩ endete maũndũ ũguo so Diburu agĩrirwo rũcinĩ rĩu macoka kĩndũ thaa 19 Diburu agĩrirwo nĩ ndoria na ngari ũguo tu hwainĩ Wanja-rĩ Nyoko athuri arĩa othe manyua nduna kĩrabu kĩrĩa Nyoko anyuaga nduna kĩrabu kĩrĩa Nyoko anyua gĩacokanĩrĩ ti Dubai maumaga UK nĩ Wanja agĩrirwo andũ angĩ niĩ nginya ndimoĩ kĩrabu kĩhatirwo gĩothe ona matiũĩ magĩraga ũũ mweranire nĩ arĩ ure me ũnyitanĩri ndagĩka cia mũico mamũgĩririe othe ngina thaa 8 cia hwainĩ ngina 9 nĩ ndĩramakora harĩa hakuhĩ China Square me hau rĩu na andũ aya ndũngĩ matigo gakome he kĩrĩndĩ kĩngĩ kũgĩra ũconoke kũmatigo gakome rĩu nĩ hau no gũhũrĩrĩria mĩtore ngĩkora JD ya UK ndamakire JD ya UK ona tiyo ya gũkũ wena nĩ ũgathagagĩrĩria JD kai niki ya UK ri tondu ni moikaine ona ti anyui muno ti ta ithuĩ ri ndĩrĩ kok ona ici yũrĩa irekĩrwo gakoku ga gũthĩinĩ tondu Africans no nginya tũthimirwo njori tondu ingiuma na bunjori ona ũkĩrĩ brother ya Wanjirũ rĩrĩ gakũgũthithia mũzingo ũguo atĩ ahetwo kai we no ndĩrenda kuma no yumagwo kahora na arenda kwĩhĩka tagwo cinjia kĩgũthithia aya Wanjirũ nĩ araganaga Pastor Ben ira Pastor Ben nĩ maratũngania na brother ya Wanjirũ Gĩthumo na aramũhe mbia Wanjirũ araja kũmũgatha ngina ira ndonona nĩ aramũpostire Bishop Ben nĩ aheire brother yakwa mbia kũrĩa Gĩthumo na mũgũrĩra ranji nĩ amũmenyire nake Bishop aramwĩra atĩrĩ nĩ ndakena mũno kuona kwanyu kwĩ ciana ci hakiri tĩ me mũtwe mwega tondũ monaga tarĩ othe no akĩigua cia kapo nĩ ndaigua cia kapo uya Wanja yumaga mwaki Wanja na nĩ kapo Wanjirũ endete mũno nĩ amendete mũno no nĩ amĩcambagia mũno no nginya macambia acio nĩ ũrĩa maikara no ũkenio nĩo mũno andũ matamakaga acio haiya ni ona no mathiaga ndaci hamwe bado mathia hamwe magetanĩrĩra hamwe rakĩhĩka kũ rĩu nake Stacy agĩtũigĩrĩra yake mĩkĩria recordings acha kuificha sana bana
Muanze kushindana na kina Bulls. Tuendange outing size. Sasa uanze manzi. Wengi wameona mazuri. Taifu ungepick mno. Unajua by the way Stacy anaweza boost huyo jamaa kabisa. Aende mbali. Yo, ti jokesi. Ndagera gwate turahea DJ wira. Tunapea bwana ya Stacy leo job. Muthurira ona Wanjiru akiago ndaci muno kina ni undu wakwa. Nyona andu arĩa makwa ndaci ya Wanjiru titamoka kuinirwo. Ngamoka kumuona. Ndirori atiriri. Ni ndikiuria ngemwe. Chikaneni man. Twende. Kukiachano kana nuka. Riu turorete guthinja wa bururi na Wanjiru wakwa. Mutuone nja ni mukoma. Mwana ndiroirio riu. Jata ndiroire haha iringiriirie biu iringiriirie. Wamehurutira. Ndamehurutira uguo ngina inaga. Ni Wanjiru rwe boro mbere ambite kuina rwa Samido macokio nigetha menywo. Wetagwo mumbi. Ndoi. Aza. Akereru ainete. Haya. Ungiona andu matirakumenya muno ri ika kaundu ngana wa kirumba tondu wa kirumba no nginya ri kinya hau na mwalimu uria ndakwiria anjiri followers ndonire ri waraposti aragia na 12k exactly na kabia kwan uweka undu gana mundu uyu na Wanjiru ambite gucokia rwa Samido ruru rwa mumbi Samido akiuga kairĩtu kau nĩ kerutĩra gagĩkĩoywo gakĩhurutĩrwo na ninge kanyita ũgĩkahurutĩra rũmũhianĩte nameless and wahoo akĩrĩ ithuĩ nameless na wahoo tũretio ngina nja aya ngai ũyũ twamuhuhĩrĩirie na njaki akĩrũga ningĩ kwa rũgũrũ ndainaga njaki orenda mũndũ raina ũno nĩguo Stacy manyita noguo wameenda nĩnjetherwo mũndũ raina ndigathenge nake igongona riake ni uraririkana ni Saturday aya na kururia na igongona kururia TV ni aya ndari akuira asa na igongona karagigire kare hithite riri ria endi ni ndirarimenya ni ashaki kururio nake ndoka guku ngarikania nakuo na andu acio manjirite kururia na igongona riretwo ngumo ngumo no goci aya na kururia ndugakorwo ni ariko modi murarihite eke advert na ni ujire gwikire kururia na ni bio kona na nona ndakuhathiririe ndio monogoci eto ngumo no goci ni ria ina billboard ina billboard hoya riko modi aratengera ekire na billboard Kiambu Road nyamuihetwo ngina itire kuria nibs ni na hau na ithuĩ nĩ atũhe kĩndũ ni kururia ni uguikia kĩndũ no aigua first of November ũcio nĩ ex wa ũrĩa wa Sweetie andũ maroragia atĩrĩ manyona kumbe aliacha kururia yari thero ndiganekore maundu ta maya wona sikwagika yani ilikuwa mchezo na kururia jamani kwani nikitembea na mtu niko na yeye sasa hebu ambie waonekanie ngerwo cia tabetetere nene ndekire dinarogama nawe umenyerwa ndo makuona uguo makona wanarara dina gwa kururia tamere kuko ni yero wa Bafafa Bafafa is our ex. He's not our ex. He's not an ex. No Stacy mukideti hana gwita tumaritwa twega uyu no wakugurukina tumaritwa uyu no wagwite karitwa rigo kakauga kogethe Penguin penguin hetu mundu tuho wa date ni githomo githeri githomo kaga no kurehera ithomo bila unacheka ya kolera Stacy hali uragia acha kukaa sasa una catch hiyo ni gani nimesoma kwa movie githomo no niere kiria kiragituma theke muno mukikuwa Stacy ekiraga nyimbo ritruti eno si mixa goyo maeni gari yangu akona mixi ekiraga nyimbo kinya karaiko akamwira hebu nipige hiyo picha nitasikiza kesho maeni ekira ke mixi keu no igwe na kenia kwenda tondu maraire magishuti wewe behind the camera oh no hau akururia ki irauga sasa reke tukiatirire reke tobe tutangathe kumagwo ni gucokagwo Ngumonogo si 1st November na twinenge ya Samido turameta ki big voices na ndo tutangitira oh my tatugire ya big voices twenda tuga Samido ni gutuma kindu aini acio the twina big voices yes na charisma ni wako charisma gai ni wa Kenya eno ni set riu Samido ru are behave ta bien no menye eno badore ariliza du area tatu ndari ariliza ne katiza arilizete onao ena charisma ena yani niwe yani ndiko
yani ndomoe maumira ndio wangu ndio nyimbo cia muno na rere na ina Bensoul ni umwe mainaga na uria na Sauti Sol na Bensoul ni webieni na ikigekiro kia Bu County kia teritwo niku ndatangathite ndete aya oyo Diburu ni oka atire wabaya wagwetwo hau oyo nake wakapogoza Wapiduru wacha nikwambie DJ kuna watu una motivate exactly wewe mwana murere wega ndakoro ndakuigua Stacy aria mwata atachukua DJ sikiriani kapo yende fa wayo dasi mukamigaira usikiria watu osio noko ndakwenda riu nikia hinya na duke collab na itigu na saizi the new couple in town ini ya ni kapo kanu kwa ni muri athiu na batiga kijiko kera Stacy makimwira kiaja njure kireta Dibu nisera kama DJ family no kumenya riu wikaga uria gwika content na to surprise you go surprise okaona ni Diburu Stacy umothe Stacy leo umefikiwa ndeto cia kuciana nyitwo ni bota ni wathira na riu ndio tukumateithia fiu meguthime aya magigeka thina ati ni mundu ria ungi asa ndiaganire Diburu na ndimugane haha ni akoragwo mundu habu muno na DJ tene ni marari na maritwa moru muno DJ uno ngigire ati na olewa na DJ nikora no riu ni onanagie mundu mwega muno Stacy onake ni agitite ona dolls makigeririe magicambagio muno hindi iyo nginya akiura guku atakuga dolls DJ Doro yathire ku koragwo US yaro niwe ni uratetagira Dibu no kauga atia ni ona kugitanio ni twi Diburu ndungihiteri mundu we mucore ona no hiteri mundu egitheko rerigo githeko kiu gya kana geti gutiro kanga nyoma go una kire ate atheka ukigucia karaiku mutingie kira egoko kage gucia tutingie kira thina wako thekaga ni ugucio ungi ugu aratheka nake aratheka ni ugu aratheka kira watatu wa ari ni mekore kumwina Ada kinyara ya baidari. Oya kake kwa ole na kuja kula. Na ndio mwana kile kwa. Ayaya ndogejera Uhuru ni akinya adogejera ndane cia thira gitania Diburu muno yes na niende guku uri guku hiya ni urathie kiria ndathi kundu gitagwo Australia ni mwana kio ni munangaiga acerire maceri aragikinya by the way the best example where DJ yona nake metume fiu ni mukinyitirwo amwe kana to stage yona aria marathikiriria ukamera DJ is paying that's true ni muruza ici athiete mabũrũri bitari ndathie Kenya peko heki egoro uri urathie ni tagu athie Australia ni ongerera haria rate card ini aya mundu raini ta Australia nete munajira kinya gukira ini niagite goro ii ni fefa ya ngai na kema kumugira kuria na kiria tarisi nene limousine ndio yakegero na limousine kirogo kamu munya gikire ni acha makire ithako ni mutwendageria guoya ringi ngai Rige kisi mundo mbere yandu arathi kiria Australia bũrũri wa kũraihu mathaa maingĩ acoke oke athi gemi cia DXB kũrĩa Dubai thie Saudi na kandĩra mũndũ ni ũkandĩra gakũnyitĩra ate tũrathi kũ Dubai Saudi na tuingie Qatar Qatar maga kũnjĩta ngemi ĩyo aheze tondũ heze nĩ marahũrĩra ũguo kidogo no ndĩrakĩũra kidogo heze nĩ marahũrĩra thimũ makazoria gakĩmera red card makajira sidu komesema utakuja bila kureview ngai ni wagwetete haha wewe no waugire ndĩramereyo ni lugha ya kameme oya mmejipanga aje oya hiyo ni lugha ya kameme sasa unanipigia na simu Samido akajira ni ma confirm rĩu koguo gakorwo nyitanĩte mũgakorwo mũgĩthinge mithatu
weekend imwe. Wow. Tunaanza Doha, Saudi, tunaingia Dubai. No, Chris yake ndigũthiĩ. Ciana citũ nĩ cionere mwagoja wa kũraihu. Na racustora na nĩ ũrathiĩ Australia. Na nĩ ngũthiĩ Australia. Yeah. Na ndio tũgathiĩ Canada nawe. Tũrathiĩ Canada, Toronto. Wow. It was a secret. Wow. Tunaenda Mũndũ no wambia o DJ twambia gũthoma. Niĩ thiaga kũmatwara. Nĩ wahoria ũrĩa Uhuru. Kamera, Uhuru nĩ wa kamera kũu nĩ kwanene. Wacokire ya tene tigarekia. Zakia Uhuru. Toronto twaenda Canada. Tiranĩrĩra story. Kahora. Twanĩrĩra gũkũ nĩ kũimorwo. Andũ aitũ monere mwago kũraihu. Wow. Amazing. Rĩu kĩgeithania rĩu ũrahũra kũ mũthĩ? Weekend nĩ yanjia. Ndathie harĩ mwana wa Thika. Haya nyamũ ĩrĩa yaku ĩ swimming pool. Iri kwa acati umuthi. Ege atumia mainaga. Ĩkoragwo ũtukũ. Pool party. Diburu nĩ ka pool party. Nĩ ya maĩ mahiũ. Nĩ maĩ mahiũ. Andũ nĩ andũ mainaga magĩtubagira. Magĩtubagira magĩcuma. No nginya tũrĩ mix Dabe kwĩna pool party hiũ. Kuno nginya Dabe kũrĩa karatina. Dabe place. Dabe place. Wakirwo ĩ. Ũgoro ũcio wĩ umuthi nĩ ndĩrathi harĩa V-Sport. Geithie Peter nigumogeithie muno rucio gakorwo hari mwana wa Gikuyu Texas barbecue kula gwerie turanyua tugakora bara njake hau ndio muthenya wa Saturday gakorwo hari mwana wa Kiamburu hari toko Pelican kaunika Pelican au camp ndi hau Githogoro Saturday that we have a date then on Sunday hari mwana wa Luna mutho ndiwe ni wikara ukaumira kunyua Thursday Friday Saturday Sunday na Australia na itigai wira ni ukiraga riu itura ria ni ugaga ke ni ngai ri ha never miaka nĩ thire no rĩu kũ support no nginya ngathi nĩ tu support mo nĩ tugoka Gikuyu wagathiĩ Gikuyu mugiri wa Diburu na mbotani okaga reke ngwire mugiri wa Gikuyu mũnyitane mwena ũcio ngai kaũndũ wikara ku wa ngui no menye ũgathiĩ ũtagwĩbanga mũno tondũ nĩ tũkanyua cai Thursday ngawĩre webanga mũno na ihiga rĩaku ndĩrĩone ngoka kũrĩa nika haha karia nika menye ihiga rĩaku rĩu thikũ ici maretwo mahiga mukire na ihiga rĩaku ihiga nĩ rĩkũrũku ngoya ngerera maithori mathire mwĩrĩ maka mũno no ndĩtũngana nake mugiri wa Diburu by the way uko na tũirĩtu tarĩa mathire Sunday mũno nĩ mamwendete mũno maregagĩra ha mbere ugire ati makĩigua ndingĩũkani nuna ndĩrakĩrirwo kũrĩa generation ĩno nini ĩrendeire mugithi nĩ ĩrenda rwĩmbo biũ marenda Diburu mũno matirĩ ithako wenda te wangui Ndakuria Diburu atiriri kiondo arenda atia hena kiondo episode by the way grassroots hana vibe ya the bag monete the bag riu hena edition ya no nginya hena edition riu ya Kikuyu babes Kikuyu baddies umeitaga airitu atheri riu airitu tio maraki dance riu uguo magakudancera ni uthukite na mutumia ni approve uguo riu no me no nginya twethe indo ahorere abango ni kuimwe itangĩtĩkĩra ona harĩa riu we no video imwe na imwe retekĩra reke I and M